Makiaria hindi ya uruguria wa gĩkundi gĩa Voice of Kenya na kĩrĩa kĩrongoreirie kũhe akenya mweke wa kwĩiturũra na kũruta mawoni ngũrani megemaine na gũthingata thayũ bũrũri-inĩ, anyiti itemi matiganĩte mũbango-inĩ ũyũ maugĩte akenya marĩ na kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra mĩario yao nĩ ya kũhunjia thayũ ĩndĩ ti ya gũcogera ngũĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe na ũiguano NCIC Bishop Kefa Umae augĩte ateti nĩ mambĩtie kambĩini tene, ndeto ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ngayũkano ya mũingĩ na mĩthingi ya kĩũteti. We are hearing so much, especially from the political actors in this country. It's like campaigns have begun, and that one we leave it to the IEBC. Because they're the ones that will give us the schedule and give us direction on the way forward. This is not the work of police alone. Honor is not the work of the clergy alone. Civility is not the work of government alone. It begins with me, it begins with you, it begins with us. Umae athiĩte na mbere na kũrutĩra mũkana ateti arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia ma mĩario ya gũcogera ngũĩ na kũhũrithania mũingĩ, akiuga nĩ megũtacũkĩrio makinya ma watho. In this digital age, we have discovered the digital space is being abused and misused. It's the one actually that is causing the kind of disharmony, tension in this country. Mwena-inĩ wake PLO Lumumba augĩte ungumania nĩ ũmwe wa marĩa marathoga thayũ wa akenya. And we are thieves on an industrial scale in this country. And we celebrate them. We celebrate them in places of worship. We celebrate them in our communities. We honor them with national titles. It is because our hearts have not changed. But powerful. We're asking ourselves a question. When we talk about peace, whose peace? And this is what we say. It is my peace, my right, my responsibility. Rungu rwa mũbango ũyũ wa Voice of Kenya, komishoni ya NCIC maugĩte megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na arĩa marĩ na itanya rĩa kũhunjia thayũ gũkũ mũingĩ makĩũrio magĩe na wĩigĩrĩrĩki. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.